Jumapili ya kerĩ mweri wa ĩtano mwaka thĩ yothe ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa aciari atumia na akenya matinatigwo na thutha harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mũtungatĩri Sam Wainaina agatũtarĩria ũrĩa megũkũngũyagĩra mũthĩ ũyũ na rĩtana rĩake kũrĩ atumia othe. Nĩ twahoera atumia othe a mabũrũri mothe, koguo atumia inyuĩ no inyuĩ mũngĩhũthĩka tondũ ciana ici nĩ cianyu cia arũme na cia tũirĩtu kũnyita andũ othe hamwe. Na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa ona andũ magĩkũngũyagĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Oho Wainaina nĩakũmithĩtie arũme ihũngũyũ arĩa mahahamaga ciana kĩmwĩrĩ na kũmatua aciari mĩaka ĩyo ĩtarĩ mĩkinyu, kũrĩa augĩte atumia othe na airĩtu nĩmagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. Na koguo atumia ta acio mabũrũri nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmanyita, society ĩteithĩrĩrie andũ, andũ ta acio matige kũiguaga ta matarĩ na mũndũ ũramateithia. Akenya arĩa matanagia na kanya ga gũthiĩ kwendithĩria mami ao mũthĩ ũyũ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yao. Mũtumia wothe harĩa arĩ ndamũcokeria ngatho mũno nĩ gũtũrera tũkinyie hau tũkinyĩte, tondũ tigo nĩo tũtingĩrĩ hau, na magĩe na mũthenya mwega. Wame take care watoto vizuri, kuwapeleka shule, kuprovide watoto vizuri na basic needs na secondary needs. Nao amemerekia a Kameme TV matinatigwo na thutha harĩ kwendithĩria amami ao mũthĩ ũyũ wa Mother's Day. Na nĩ nguoya mweke ũyũ kwendithĩria atumia othe mũthenya mwega wa Mother's Day. Nĩ wĩra mũnene makoragwo marutĩte, na makĩria mami witũ ekũrĩa itũra rĩa Karabai mwena wa Kahumbu Kĩgumo constituency, etagwo Teresia Wanjiko, na ningĩ mũtumia ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Thũngũri Othaya, ũcio nĩwe wanjiarĩire mwendwa wakwa, etagwo Rahabu Njoki Kĩbakĩ. Na mũtumia wakwa nĩ anjiarĩire tũmwana twĩrĩ twa mahatha. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ na ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa gũgĩkũngũĩra atumia. Niĩ ndĩrakũngũĩra mami witũ e kũrĩa Mũrang'a, etagwo Mary Mũthoni wa Mũirũrĩ kana Mama Rahab. No nyende kwendithĩria mami Agnes Wanjikũ ũndũ ũmwe na atumia othe kuma kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gĩtũi Kĩharũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a Happy Mother's Day. Ũndũ ũmwe na atumia arĩa othe matigagĩra nĩ twahũna, ta nyina wa Jimmy arĩ harĩa Kimbo, ũndũ ũmwe na nyina wa Joy. Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie na nĩ ngwenda kwendithĩria my mom Happy Mother's Day, etagwo Margaret Kĩarie, e kũrĩa Karigũ-inĩ mwena wa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu. Na niĩ ngendithĩria maitũ ng'endo e kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kĩmende Happy Mother's Day njega, na kuma gũkũ gwa Kameme TV tũkendithĩria atumia othe Happy Mother's Day njega. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.